Mũingĩ wa kuma wodi ya Mũchungũi woete mathigi na ibandĩko na kũrika kũrũrũngana nĩ kĩrĩa maugĩte gũtiganĩrio na gũtirikwo gwakinya nĩ gũkinyanĩrio gwa tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere. Arũrũngani aya kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya mũhuro matũnganĩte itũra-inĩ rĩa Lemaiũ na kũnyita thabarĩ nginyagia taũni-inĩ ya Kabel makĩinaga nyĩmbo cia kũmenereria thirikari na atongoria arĩa maugĩte mamatirikĩte. So this is the third week tukienda maandamano. Na maandamano inamaanisha kuna shida mahali. Na shida ukiona kiongozi anaona iko shida mahali na akuje ground ku address the problem. There is the problem from the leadership kwanza. So this is the third maandamano na bado tutazidi kwenda mpaka kilio yetu isikike. Lemaiũ we lack what we call electricity, last mile connectivity. Lemaiũ community have been in need of power for a longer period. The community projects that are in dire need of power. Lemaiũ has been promised electricity for a long time, which has not been delivered. There is NGCDF, that is National Development Constituency Funds. We are supposed to get 68 million in our constituency, but what we receive in our constituency is just 32 million. Sub-location, we are allocated to get 1.5 million, but unfortunately, we only receive 500,000. Where is 1 million? Marauga ona thengia ciranĩro kuma kũrĩ thirikari cia kũgacĩrithio kwa motungata thibitarĩ-inĩ ya Lemaiũ, ũtambia wa thitima matũra-inĩ, ũgacĩrithia wa mathukuru ma mũthingi ma mwena ũyũ, o ũndũ ũmwe na barabara, gũtirĩ tabarĩra oro na ĩmwe ĩkinyanĩirio. The security roads that Honorable Charles Kamuren promised to deliver to the people of Lemaiũ, until now hakuna any security road imetengenezwa. The second thing is the issue of electricity. Sasa maji tunataka tuletewe maji hadi kwa manyumba zetu vile tuliahidiwa. Najua hii vitu tutoke barabara kwa sababu ya nini? Tunataka barabara kwa sababu ni vitu tuliahidiwa. Shida yetu kuu ni kwamba Rais William Samoei Ruto alielekeza kwamba wale walioathirika na janga la kukosa usalama wajengewe mashule, lakini kwetu hatukufanikiwa. Walijenga mashule za Laikipia West constituency, the nearby schools, but ukija Baringo hakuna kitu iliendelea. Rĩu morotete atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ nĩ kũmatiganĩria makĩmoria gwĩka mĩtũkĩ na gũtigĩrĩra tabarĩra ici nĩ ciakinyanĩrio nĩguo kũmahũthĩria mũtũrĩre. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Kabel Mũchungũi, gũkũ nĩ Baringo ya mũhuro, njĩtagwo Peter Mwangi.